Ona no twende kumenya gwaku kuhana atia kana kwanyu. Karibu sana. Asante sana Morgan. Nitamugeithia inyuothe na nie njitagwo Ngotho Kamau. Na ndimuciari njarirwo na kuu Githumo na kuma ndi munini nginya thoma nginya university twari Githumo riu na horo wa Gikuyu no nikoragwo na hinya kidogo no ndirathi na mbere kumenya ni tugutukania na Kijaruo ndo kama he. Yes. Riu Githumo turare Githumo for many years my dad arare ona cukuru na kuu agithomera na kuu na riu akihikania ari na kuu no akihikania no Mugikuyu na riu ndarikia cukuru na kuu university ndirathire na Moi University ngicoka ngioka Nairobi riu ngoragwo Nairobi. Okay. Na ona horo wa 2007 ni hindi riu my dad mararutirwo na kuu Githumo riu agioka agesettle Thika. Okay, pole. Kogwo muri amwe aria makorirwo maki affectwo ni ngui cia 2007-2008. Na erare very serious ona ta thiko yo korare na ngui yo tugicaria tigiti wa ndege wa kuruta my parents kumana ku moke na guko Nairobi. Erare very serious. Ni undu gutire na njira ya kumira na ku andu ngari ciothe hede yo 27 kana ihinda riri hede yo 27. Yes. No riu at least ni to settle it no tuga uhoro wa politicians mari kana marie wega marie na andu marehe in hamwe uhoro wa gukorwo na elections na maundu maroka magathukia maundu ti mega. Yes. Thank you muno Ngotho wa Kamau na ringi no wega kwariria o maundu manini megi nyu gukorwo mukiuma kuu Githumo na nigetha mukorwo mugiuka mwena wa Thika. We ni njui wakiri mundu munini ringi na ringi ndwakihikanitie ndikiwe niwe gutwira no weta mundu wina aciari ni njui kuga we mwana wina aciari ni kuga ni maundu wonire makigerera kana aciari aku makigerera hindi yo mwakorirwo mugikuruhanio na ngui icio cia political reke tuciite political crisis na kogwo ukire kaundu wathomire wita mwana kogwo ni kuga mataro maku kuri aciari gukorwo magitwarwo teti thiini wa micii maundu maria ciana ikoragwo ikigerera nigetha tukorwo tukiingira ureri muigiririku wa ciana. Well, leo kiria nguga no kiria nirakumenya as parents riria kuna maundu tamacio no makorwo maronania confidence maronania matire na matire ciria kana kuna maundu mota guthie matuke moru muno no makariria twana twao makamahe confidence makamenya ona okoro kuna ngui haha no we will overcome riu makamenya kuna light at the end of the tunnel riu ta my dad arare mundu nietirwo you know 4 years ago no arare mundu ona okoro kuna kaundu karamuhinyirira muno ndagioka mucii arehe maundu macio ma politics ki you know agatigana nacio na ku no mucie mugatuika no kwaria maundu maria maramutaithia eni riu gwiciria ona parents riu nie ndina mutumia na ndina twana tutatu na nakamenya riu riria wakinya mucie twana no nginya utwaririe at their level na ukorwo ukimatara ukimahe maundu maria maramataithia makamenya riu kuna future na kuna maundu mega ona riria urona kuna maundu matarathie o wega ukamera no guthie wega no mamenye kuna future na kumahe ideas ni undu nakamenya mwana amenyaga kiria wa mwira kana kiria ona riu utanamwira kana utanamuonia ndagimenya which means they will kindu ta ona kuruta wira mwana ndagimenya uhoro wa kuruta wira kana mundu no ginya rute wira unless uthie umuonie maundu makuruta wira ona utwarira wabici once in a while amenye uria ureka kiria ureka na ona okoro ne mucii akaruta wira ona kwe maid no ginya mwana amenye no mathani no thie no athambie no athie kana okoro ne riko na no aruge akaruga gacai to muhaka eterere uria you know maid athie aruge na ki
maundu ta macio no nginya mwana amenye ona no nginya atuike mundu wa kuruta wira, mundu wa kuruta wira, mundu wa kumenya ati andu acio angi maraguteithia no guteithia marateithia ti no nginya we mwenyewe umenye kuruta wira ucio. Na ona uhoro wa gukorwo mucie holidays no nginya makorwo na kindu gia gwika wa matiga uguo magakorwo andu matari na direction. No riu riria kuna kindu ta riu kuna activity urenda kumatwara kana ni kanitha mwena icio holiday activities okamatwara na kuo okorwo kuna handu ota kumatwara holiday kana handu ota kumatwara muthie mugaikare nao ugathie nao ogakioya leave riria we holiday cia twana riria kuna holiday cia twana ugathie nawe ugathie ukoya leave na ugathie nao at least onakorwo ni some 2-3 days makamenya riu kuna maundu mundu ahota gwika na magakorwo na maundu maria mahe ku build them kumaka matigai korwo matari undu mareka. Ni ndiraririkana hindi ria twahinga mathukuru makiria mambura-ini ma thiguku ithwe muno ni twakorwo tuhaririirie okorwo ni kamugunda haria mukurima kana haria mukorwo mugikigetha okorwo ni waru haria mukuhanda tukorwo tukimenya na ringi tukorwo tukigua kuria thikiriria na eroreri a Njata TV tumenye mabangire ciana ciao atia ona ciaku no twende kumenya ucibangirie atia tondu tikuga holiday murithia hingo ciothe vacation thiagwo hingo ciothe koguo ni kuga kuria maundu ciana ici rikoragwo igika mucii na tukiaria uhoro wa ciana tunaria uhoro wa ciana irarikirie kirathi gia kanana o hamwe na form 4 na aria makiri thukuru-ini bado na kinya uhoro wigie macera mambura-ini maya ma thiguku ni ongikorwo ndirenda gucerera ciana ciaku ni irenda gucerera ciakwa ni atia aciari mabatie gukorwo makirehe uigiriruku kinya maids kuri maids ikoragwo ikirehe maundu magitiganite micii-ini no ninge no wega tugikorwo tukimenya tondu twina mutaaramu uria gukorwo agitindikana na ithuĩ rucini rwa umuthi na ti ungi ni Ngotho wa Kamau tugithii na mbere na kwarĩrĩria maundu maingi megie uigĩrĩrĩku na ũreri wa ciana makiria mambura-ini maya ma thiguku tabarĩra-ini ya rucini rwega gĩthiĩ na mbere twambe tuikirie o hanini.